Manyitanĩte hamwe kũhoera na gũtherithia barabara ĩno, ahunjia na etĩkia aya makiuga gacigĩrĩra ka barabara ĩno nĩ gakoretwo na mĩtino mĩingĩ. Tũtherie bara ĩno nĩgetha ona tũkĩmĩhũthĩra ĩkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ, tondũ nĩ yahingũrire na njĩra nene mĩthiĩre itũ, na gũthiĩ Nairobi tũthiaga na ndagĩka nini twanyita bypass. Marendekithia matereba gũthomithio ũhũthĩri mwega wa barabara makĩria rĩrĩ kũgĩte na barabara njerũ na njariĩ nĩguo makorwo makĩheana gĩtĩo na kũgitĩra mĩoyo yao na ya ahũthĩri angĩ a barabara. Bara ĩno korwo thirikari no ĩtĩkĩre, no ĩtwĩkĩrĩre bumps nĩgetha ngari igagĩtiga gũteng'era mũno, hasa kwanza this section of the road, ngari nĩ ikoretwo igĩteng'era mũno tondũ nĩ handũ haikũrũkĩrĩru, na koguo no tũrie thirikari metĩkĩre gwĩka kaũndũ nĩgetha tuone hamwe na mahoya macio twahoya hihi nĩ gwekĩka ũndũ. Ũndũ ũmwe na kũgathĩkwo kwa bumps barabara-inĩ nĩguo kũgeria kũnyihanyihia ihenya rĩa ngari na kũgitĩra mĩtino kũhuanĩka. Sisi kama mapadri na pia waumini tunaomba watu wawe waadilifu wakitumia barabara, sababu kila mtu ako na haki ya kuishi na kutumia barabara. Wendi wa etĩkia aya nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ thirikari kũguna aikari na kũmateithia gũtherema gũtarĩ na hathara nene. Ambao wanatumia barabara hii washike mwendo wa kasi, wasiwe wanakimbia sana wanapotumia barabara hii. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.